Mĩgambo ta ya Nyamĩndigi nĩyo ĩgucagĩrĩria matũ ma ehĩtũkĩri rĩrĩa makuhĩrĩria mũciĩ kwa mũtungatĩri Ng'ang'a Mũnyambo, na warĩkia kũingĩra mĩhĩrĩgo ya gwake ũgatũngwo nĩ ngita ibangĩtwo wega na inanda cia rwĩmbo igakũmenyithia gũkũ rwĩmbo nĩ tu. Bamĩrĩ ya Ng'ang'a nĩ ĩgĩrĩire na ngumo nene kũrũmĩrĩra ũini wao wa mwanya na mĩgambo mĩthaka kuona mũtumia wake na ciana ciake gũtirĩ ũtoĩ gũkunya ngita na gũthaka indo iria mahũthagĩra kũgocithia Ngai wao na kũmahotithia gũkorwo mainĩte nyĩmbo 12. Ng'ang'a oigĩte ambĩrĩirie ũini ũyũ mwaka-inĩ wa 1999 atanathiĩ thukuru wa gũthomera gũthaka indo cia ũini na akĩambĩrĩria gũthomithia bamĩrĩ yake ũini ũyũ. Ngoretwo ngĩbundithania indo icio, mũtumia wakwa ndamũhikia nĩ erutire ngita na twagĩa mwana wa mbere nake akĩgĩa na kĩheo kĩu. Ngwĩciria nĩ jeans, agĩtuĩka no ahũre keyboard, rĩu gũtirĩ kĩndũ atahũraga kinya kĩnanda kĩa mũgeto. Na nĩ mamenyete gũthoma kinya noti cia music no ma interpret rwĩmbo. Mũtumia wa Ng'ang'a oigĩte nĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ, mamwe mamo arĩ gũkorwo magĩthing'ĩrĩrio maine nyĩmbo cia mũthũngũtho ũrĩa oigĩte nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wao wa Seventh Day Adventist, na oho gũkorwo makĩrĩhwo marĩhi manini rĩrĩa mainĩra andũ. Kumana na mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 9 Jeremia Mwangi nĩ arũithĩtie thirikari nĩ kwaga kũhĩmbĩria taranda cia ciana nini, kũrĩa rĩu orĩtie aciari metĩkĩre kũhĩmbĩria taranda cia ciana ciao na gũcirutithia wĩra. Especially ngita yakwa ĩrĩa nyendete nĩ bass guitar, na nĩ baba witũ wangucĩrĩirie ngĩhota kũhũra ngita na ndakũra ndĩrenda gũtuĩka mũhũri wa inanda. Mary Waceke mwarĩ wa Ng'ang'a nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ marutithie taranda ciao wĩra handũ ha kwĩingagĩrĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Specialist yakwa nĩ rhythm guitar, ndagucĩrĩirio nĩ daddy rĩrĩa ndonire akĩhũra na ndĩrakena mũno. Ndakũra nĩngenda gũtuĩka mũhũri wa inanda. Mũthia Ng'ang'a oigĩte kĩoneki gĩake nĩ gũthomithia mbeũ njĩthĩ gũthaka indo cia ũini na oho gũtuĩka mũini mũnene thĩinĩ wa Afrika, kũrĩa arũithĩtie aini a nyĩmbo cia kũgoca mwathani akiuga marongoragĩria mũno kũgĩa na mbeca magatiganĩria mĩthingi ya ũngai.